Roreri reke ngeithie mwirori wa macani kana mwiroreri wothe hare ratwirorera tondu kameme ni roragwo thiini wa bururi wothe kana thiini wa Mugikuyu ngeithie arimi othe a macani especially arimi akuria Kanyenyaini na especially arimi akuria Karurumo na kuria nyendagia cai de centa igire de kundu gwitagwo Raini na kundu gwitagwo Kianjuru njoke ngigeithie andu othe aria maigututhikiriria makoro magitwira horo wa maoni mao ya tukoro tukimena ithu tukina ndereti njega. Karibu sana. Asante sana. Tukwambiriria nawe nginya ndia cirithie kwigera thaa 4 na kwa hinda riri tambo tutaririe hihi gukora tuika gutire na fataraitha. Kwa mweri uyu niguo tukoragwo tukiheo fataraitha kuma tene ria nie ndakurire njui horo wa cai njui fataraitha ibatie uka mweri wa mugwanja tugekira nginya mweri 15 wa kanana na riu ni kieha kinene muno gutuika mweri uyu wa mugwanja mweri wa 8 tutikwa na fataraitha mweri wa 9 tutikwa na fataraitha fataraitha tukona mweri wa 10 mwisho-ini ni kieha kinene muno tondu twarika mweri wa 11 murimu wa macani atu acai mweri wa 10 na wa 11 na Dithemba riu kugituika fataraitha goka mweri wa 10 murimu wa macani ndeukorwo ari handu hega niguo na no turie andu aria marumbuanagia na horo wa macani muno muno ta chairman wa KTD ugwitwo bwana Chege Kirundi na bodi ira tuthurite maikare thi mamenye ni hathina ori tondu kugituika turacoka na thutha gikiro ni undu wa fertilizer gukorwo igecererwo murimu wa macani no akorate kuri hamathiri thini wa bengi koguo no tumorie na gitio magerie na mamenye haria thina ucio roima na tondu tumathurite na nio maitho maitu na nio matu maitu magututhikiriria ko twenda kumera ithue kira tuna fataraitha ni fataraitha nigetha twikira macani tuote kuona magetha na to fataraitha no nginya gukorwo na quality no to fataraitha to tariu ni turonete mwaka muthiru twareheirwo kwari na mai ma ng'ombe kwairaga na mai ma mburi no othu fataraitha ya macani ni koragwo iri njega ni koragwo iri njunge muno tondu nayo ni kiroragwo muno to tita bebe ni cia mwaka umwe macani ni ma miaka mingi koguo kira tungiura tungienda quality ya fataraitha ati wekiraga fataraitha kanini ni ugutwa kilo nyingi miaka ya ukabere kuraturite subsidy rario ya kurima bebe na bosho no arimi ya macani matiraheagwo subsidy na tugitigira ni twero ni kuheanwo na die implementation yayo ikinyite reke tuge kuma president wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta ni twaheirwo subsidy na mwaka uyu rari ho naguo ni twaheirwo ni president uyu wikuo mwaka uyu twina kieha tutiika ni tukuheo tondu ni onaguo bururi andu ni marakirora kuhana na no twende kwage kuingira siasa thini wa macani tuheo mbeca ta andu aria angi andu na gukumumias aria marimaga igwa ni maheagwo fertilizer niguo andu akahua ni maheo fertilizer andu a macani ni maheo fertilizer na ti kuheo ni igoti riao ni macokerio kiria marutaga ri ni macokerio tondu murimi wa macani koro enderio fertilizer ciringi 1,000 muhuko tiga 3,000 tondu 3,000 na kilo irio tuite wina mihuko iri urengetwo 6,000 uko tuite kilo 1,000 tugi ori ho na ciringi 40 nduri mbeca koguo tungiuria tuheo mbeca nyingi tutige kwirwo ati ni arimi a macani tuheo bilioni ta 6 nigetha murimu wa macani fertilizer yume ciringi 1,500 yes challenge yengi koretwo kuo kwa ihinda arimi makoretwo magiteta ni kunyihio kwa fertilizer iria mundu aramukira ugakora miaka ya hau kabere mundu ni aheagwo fertilizer hihi mihuko ta 10 mundu ucio ugakora riu thiini wa ihinda riri miaka 5 uguo irathie guthira akoretwo akiamukira mihuko hihi ahetwo mingi muno 6 kanena kurigana na mwikirire no ririkana ikagio na guoko ndikagio na macini ati ni hota guthima ugakora ndiraigana na koguo gikiro kia macani nakio igacoka thi ni uhoro wa ma tariu nie nyandikaga mihuko 7 ngaheo mihuko 5 mihuko iri ngerwo kuringana na itina ciakwa o gitina kibatie itina 700 cibatie kuheo muhuko umwe na ngona ndekira yathira ni yathira ngona hu ni tuhitagirio tondu KTD tiyo turihagira ni oririha ni ndiriha koguo na ona ingirwo ngue mihuko 10 ni ndiriha tio marindihega koguo no nyende tume hau na to twina andu matuthikagiriria ri ma directors ri
no twende mundu andika bataraitha mihuko iria kwenda kwandika ri akaheo yo tiga kurora ati ni nguri hatuo kundihira tondu rio kurora macani mari na moniti na 700 ri wahe muhuko umwe ri no wakwira ndingihota kuriha mihuko iri na gitina kimwe no gukiume itina 700 gitina kimwe no kiume kilo 2 kwoguo ri no hote kuriha bataraitha iriku kwoguo ndikuona kira kingituma murimi agirio gwikira bataraitha nyingi cai wake na ndikuona kira kingituma aimo kihoto giake ya bataraitha ria ngienda kwoguo ithuĩ ni ihoya ta murimi wa macani na ta muteteri wa murimi wa macani murimi andika mihuko yake ni aheo iria andika tondu wandika mihuko 7 ukoragwo urengetwo mihuko 10 ugacoka ugacokerio mbeca no wakwira nyuma na bata na mbeca ni ungiheire bataraitha ndingima no hona mbeca kwoguo kira murimi wa macani andika ki bataraitha ni aheo kio hihi uyu ni umwe wa maundu mukoretwo mukigeria gwaria na arugamiriria macani kana riri ni riciria rio muthi tondu ni ngoretwo thuritwo committee members makiria miaka 23 gutire hiri tutaragia ndeto icio thini wa joint committee na tariu kuria gwitu kanyaine o mucemanio no waragia uhoro wa bataraitha andu maheo bataraitha ira mundu arenda na twakinya kwandika mundu akandika iri arenda twakinya kuheo igakorwo erengetwo kwoguo tutimenya niki kihuthagirwo hau kana niki maroraga tondu ubatie wahe okorwo ni kuhota kuriha bataraitha uheo iyo yandikwo ona nturonire hindi no ya kurima mbembe president akira arimi o uri ogwikira bataraitha nyingi noguo nawe kuona magetha maingi yes ona macani uri ogwikira bataraitha nyingi noguo kwetha ukuona magetha maingi yes tukiroragithania marihi maria murimi wa macani ararihwo kwa ihinda riri vis-a-vis wira wa kurugamirira kuramata na gutua macani hihi ni muiganirite na ciringi 25 iria iraheanwo reke njuge murimi wa macani ri ndari aiganira na mbeca iria heagwo tondu ndiui ndiciragia andu aria mathuragwo ri na ni aitu ri ni makinyaga handu makahana ta matari matua cai kana matari magia thina wa gutua cai tondu riu twathie mwaka wa kana tuna ciringi 25 gutwira ati no atwongereire mbeca ri hau hatire mbeca ona cumbe guo mwene wina goro gukira mbeca iria murimi wa macani araheo kwoguo kira tungiuria chairman na ni my friend bwana Chege Kirundi na ena muoroto wa kuongera mbeca cia mwisho wa mweri ugikinyiria Januari kuma ki nginya ki kuma 25 nginya haria mekuona hagirire ithuĩ kira tungiuria ni matwongere mbeca cia mwisho wa mweri na ti murimi umwe ni arimi othe tondu murimi wa macani aheo ciringi 25 atuithagia na ciringi 14 ni kuri matuithagia na 13 ni kuri matuithagia na 12 kwaringana kana mutui ni arari araji twino muhaka rucini umuhe cai no muhaka thamu gwanjo muhe ngima no muhaka hwaini okorwo kwina irenge munengere so mbeca ciaku iria ciothe ukuhetwo ciringi 25 cia thina mutui kwoguo hete murimi ciringi 40 cia mwisho wa mweri ni muteithĩtie ndirero nyitiririo hau tugucoka twe breakdown ya ciringi icio 25 icio ni mbeca iria kiro ya macani irihagwo ino ni green leaves macani watwara center mathimwo iguru wa bonus iria goka twe breakdown iyo ningi turore uhoro wa kugacirithia quality ya macani itemi riria rirathie na mbere arimi ni makoretwo magiteta ni maratuithio macani mage kiro kia iguru muno kiro ciao ikanyiha kumana na uria marathurwo no acoka wakinya mwena uri ungi ugakora mundu ni uno tugomba gwikirio hanini no ni gucokereria tuthiite na mbere na ndereti na mundu gwitwo wa Mbugu wa Gacunji ni murimi na ni muteteri wa arimi a macani